Makiaria hindi ya igongona ria gutua mucero wa Mungai muthamaki itura-ini ria Rari Kiambu, ndundu ya athuri a Kĩama bũrũri-inĩ yugĩte nĩ iranyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kindiki ũrĩa ũrehĩtithirio mũthĩ wa ira, makiuga atĩ nĩ mekũmũnyitĩrĩra nginyagia na mahoya ta ũrĩa Captain Kũng'ũ wa Muigai patron wa Kĩama bũrũri-inĩ aratarĩria. Tũrĩ athuri tũrũgamaga na thirikari ĩrĩa ĩitĩ-inĩ, hĩndĩ ciothe tũrũgamaga na thirikari, na Mũgĩkũyũ oigaga ũthamaki nĩ ũgitagĩra ũrĩa ũngĩ na kĩama gĩa athuri nĩ ũthamaki. Koguo ithuĩ tũtirĩ na no kwamba kũhe mũthuri ũcio hongera harĩ ithuĩ nĩ mwana witũ na mwanake witũ Kindiki nĩ mũndũ mũnini, tũmũhe hongera na tũmwĩre nĩ tũkũmwĩtanĩra igũrũ, nĩ tũkũmũhoera. Maugĩte Kindiki arĩ na ũgĩ mũnene maũndũ-inĩ matiganĩte, makĩmũũria gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri wothe hatarĩ mũthutũkanio. Koguo rĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wacagũrirwo rĩ, ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ na Kenya ndĩngĩrũgama. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩmũhoya nĩ anyitĩrĩre kabira ciothe 42 mone wĩra ũrĩa watigĩtwo nĩ Mheshimiwa Uhuru nĩ wathiĩ na mbere. Na njĩre andũ aitũ ũhoro ũcio nĩ wathira, tũtige gũtinda tũgĩcogera maũndũ matarĩ ho, tũtwarithie bũrũri witũ na mbere, tondũ ona ũcio ũrathurirwo no Mũkenya. Na rĩrĩ gũkoretwo na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana irua rĩa ihĩĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere mwaka ũyũ, Captain Kũng'ũ augĩte nĩ rĩgũthiĩ na mbere amu Mũgĩkũyũ aroraga mĩaka no ti kĩrathi kĩrĩa mwana arĩ. Njuge nĩ twacemanirie kũrĩa Kĩrigiti ta mweri mũthiru, tũrĩ athuri makĩria ya 1,200, athuri arĩa marutaga wĩra ũcio wa kũruithia ciana, na tũgĩcira na tũkiuga ciana cia Mũgĩkũyũ ciruaga ciakinyia mĩaka, na Mũgĩkũyũ aruaga ena mĩaka 14, na gũtiramakania kana nĩ hĩndĩ ahingũra cukuru, ona angĩkorwo standard 2 akinyie mĩaka 14 no ekũrua. Tũtingĩruithia ciana na gĩthomo, ona rĩrĩa gwatuĩkire nĩ guoka CBC kũrĩa andũ moigĩte tũruithie aya rĩu mareka kĩgerio gĩkĩ kĩrekwo rĩu, ngĩrega ngiuga ciana icio ina mĩaka 12 na tũtingĩmaruithĩria hau. Augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona irua rĩa athuri rĩgĩtũngio ũteti, rĩrĩ gũtarĩ mũndũ ũrabinga makanitha, akiuga rika rĩa mwaka ũyũ rĩgwĩtwo rika rĩa Gen Z. Athuri aya mũrona thutha wakwa nĩo maruithagia na maroigire nĩ mekũruithia, na rika rĩa mwaka ũyũ rĩgwĩtwo Gen Z. Koguo mũndũ wĩna nganja no ũhoro ũcio aikare oĩ athuri nĩ mekũruithia, no mekũruithia mwana ũrĩa ũrenda kũrua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.